Kuma o matura ma Mareba, Uhuru Market, Katamwingi, Buruburu, Mutindwa, Korogosho, Ruaraka na Mathare. Atongoria a Kenya Kwanza magitongorio ni munini wa President William Ruto muthenya wa kana mahurite hoti Nairobi kuha aikia a kura. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Mekinyĩtie matura maya na ndũmĩrĩri ya gũteithũra mũingĩ wa bũrũri kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Wanaelewa shida ya Kenya kweli? Ndio mimi nawauliza watu wa Kanairo, my friends, nawauliza kwa unyenyekevu. Tuko na nafasi mwaka huu kutengeneza serikali ambayo itafikiria kazi ya hawa vijana, kutengeneza serikali ambayo inaelewa mtu amelala njaa, lazima tupunguze gharama ya maisha, tupunguze gharama ya chakula, Kenya ipatikane ambayo inafaa kwa Kenya wote. Mkipiga kura mjue mnateremsha bei ya mafuta. Mkipiga kura mnajua mnateremsha bei ya mbolea. Mkipiga kura mnajua mnaleta ajira. Kwa sababu serikali ya awamu ya 5 ya Kenya Kwanza itakuwa serikali ya kushughulikia mwananchi wa hapa chini. Nimorotete thirikari makiuga handu hayarire mibango ya kuhuthiria akenya murigo wa indo cia mahuthiro kugia goro ikoretwo ikibanga cia uteti wa githurano kinene. Lakini mwaka huu tutawaambia priority ni ajira kwa vijana wa Kenya, na tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Bei ya bidhaa zimepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, hata bei ya chumvi imepanda. Tunajua kwa serikali yako utakumbuka mtu wa kawaida, si ndivyo? Viwanda hapa Makadara zimefungwa nyingi kwa sababu serikali haijazingatia mambo ya viwanda, si ni kweli? Wenye kuomba kura ni wengi, wenye kufanya kazi ni wachache. Na mwaka huu watajua hawajui, kwa sababu watajua deep state ni wewe mwananchi na kura yako, system ni wewe mwananchi na kura yako. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi tunataka serikali ambaye yule anaongoza anashika steering sawa sawa, ndio tujenge taifa letu. Nyinyi mkiangalia atawezana na huyu Azola? Atawezana na Azola? Mbũtũ ĩno ya Kenya Kwanza ĩkĩranĩra gũkariũkia iganda, gwaka thoko kĩhĩri o hamwe na kũheana ngombo cia makĩria ma ciringi birioni 100 cia biacara, makiuga atĩ gwĩka guo nĩ gũgũteithia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi. Jumaa ĩno Kenya Kwanza maratwara kambĩini ciao Gatũndũ cierĩ, ya rũgongo na ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Magĩtiriha icera rĩao rĩa thikũ igĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, munini wa President William Ruto hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte marĩ na mwĩhoko wa gũikia gĩkabũ-inĩ kĩa ngwatanĩro ĩno kura makĩria ya milioni 2,500,000 iria ciandĩkithĩtio gũkũ mũciĩ mũnene wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mutindwa Makandara, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.